Yes. Ndacoka ndaigua mundu gwitwo ri Johnny Ndungu. Ndacoka ndaigua ri ocindete kufaulu Paulo Meriam Hango. Varo Joroge. Yes. Ativio. Negocio. Naigua tari cio. Mundu ajirite ajiri ndararaga gicagi. Niki. Nangiraga gicagi tondu gicagi cioro ikoragwo nja. Mwenuno. Mweteo. Nikikoma gicagi ni. Lei kwa mimi vatire gukorwo nyumba ri gwoka Nairobi. Kwire. Kana hii ni mundu ugiciareirwo Nairobi na akirererwo Nairobi. Gwate niwe bandu nao magiuka Nairobi maundu macenjagia. Yare ni there. Yes. Na ndakite. We ndakite. Ndakite gicagi. No ndangirara gicagi. Riri. Ndagi yake. Nacoka ngero nyumba. Yes, andu ere nyumba irakwo tha iciri. Na icio cia gicagi cioro irakwo nyumba. Yes. No ri wagiko kwanyu no kuria ri. O ria tui kwanyu ri. Ni ngero gikirija. Yes. Na nwakimenya utuko kwa kinya ndu tuko bona kai aimanja. Kana kona kathigara. Ayo rake nguzi. Ndio kona. Mwaka ndio ni rugiri rwa kiria. Mahuti maya metagwo mama riago ni mburi. Yes, maruru. Yes. Ndio muhakanitie. Akira pa ile ona acio mokari. Ugithie kioro ri. Wikithie mitacu wikirite nginyira ri. Ona gathigara. Gakanite wega. Ukarigwo ino ucio. Todo kuguza ya karaiko. Neighbor. Eri. Arugirine onake. Na na uru. Yes. Ukaigua agwita. Mungai kwa na atia. Ona umire nja. Ni wagwiteithia. Ni nyanya cietuku. Ukaigua kwa ati nyurirwo ni toro ndecia njuke hagucie gathigara. Umenyerete na guku ri. Yes. Umenyerete guku. Ni kwaja guku na ndu matikuragia nginya maitho. Asa. Agithie kioro. Aikuragia maitho mundu thia hapa atete uguo. Ndamenyaga. Toro ikirio nyumba. Ariki mostre ona bedroom haria bedroom ikiriri. One. Na kioro haria kiriri no hihi no kuthini. No kuthini gikirio ku bedroom. Kigwa gikiri. Yes. Kioro na ithe tikirio ku. Kuria gicagiri. No nginya be urwo ni toro. Yes. Ukwamba kurwo ni gatoro wega tondu wa kiuma njari. Wakihurwo ni heho ri. Ugikawa coka ningi nigetha wambe ningi wikire urugari ri. Yes. Nigetha ru ningi ucoka wa toro ugucike. Ni utia ni uria ga time. Kana ndoko huritwo ni karuhuho wega wega. Kana icio tha inyanya ukaigua na wagucia muthi. Yes. Waiwa neighbor. Arakunekereria hurugirinde. Alego kire ogwithie tuko wauma kiuma wega ugicoka nyumba ri. Wakora ngui nacio ri. Ni ukite gucera. Ngora gicagi igatitimurana. Gicagi utikona maundu maingi by the way. We ukora your neighbor hau. Yes. You onake outside. Tha inyanya cio tuko. Mugambiriria kuria story. Niko kunguwite tadaigua mbu. Agwa ni ndigwite mbu. Ngite mbu ndaigo tari murimo ri ongiri. Ndakigwa kingora. Urariria hau. Ndakigwa kingora. Kwate no kona iciari ya ng'ombe. Ara ingora muci ni gukoragwo. Thima gukire meci ikoragwo. Ngora. Ara mundu akite nyumba muci na akakingora. Oko wina kingora. Ndugikora tugithieta muno. Na nduri thitima. Wina kingora gia cora. Pena ngora gia cora. Gia cora. Ndugithiete muno. Ezagi goko fani. Na gukoragwo ni ukoraga riri andu ria tungikota we riu tungwire ntuthi tugacere gwitu. Yes. Tucoke tuge ni tukiumire hau broti. Yes. Na tutikire na mutaka kana na tukirane tuthio maguru. Neguo. Tucoke tuikire ni twacererwo mathaa tha igiri tha ithatu atene turainuka ri. Ni mukoragwo na ihinda iritu muno ria gutuikania nduma ukiinuka. Kwe nduma ikoragwo ire uiguaga iragwo yarire kiboboi. Ndio niko kutomenyerera ma street light. Exactly. Kwe nduma no andu akuma ndikona ru. Asa. Thaiga cio tuko by the way. Mura kenyino kare. Urauma gathie kioro na kamutumia aku thainya na nuthu. Na akaima gathie kioro. Na neja. Ukaigua mundu ati ni ndigeraga gicagini. Ukamuria niki? Ai kioro kia nja.
ate uhoro wa kuma nyumba ndina toro ni thie njari ithe toro ndo gukiura na wona nduco wakwa wona nduco kaga ninge no Nairobi andu makoma matari nguo Nairobi gicagi ndungirara utari nguo nyitwo ni toro kana nyitwo ni oigwa kahinda ongire kwarukia nguo Nairobi andu makomaga nui ungihota aigua guthii kioro no kuingira murango wake ora kaumba ukona gicagi twa yari wangigwa kahinda riu no nginya ugikire mu ni kioro gikiri kimwe kia andu othe nginya cucu wanyu kija ni kairima ogi othi na tozi ucoka menyite wega ndikakogwo kioro kaingira kioro anaigua andu mundu agathii nginya service ya ngari kana thimu ikagwa orari oro azavicia thima no amenya ru gicagi okorwo ni gicagi no nginya ndwiri ngigutire thitima koguo no nginya ambe ukira umundie tawa ura wa ngirathi ni wambe wakie kana okorwo njigu ukire na toci ucomoka na toci na ni kwanyu wi gicagi kwanyu na ringi okorwo wi cube kiria kiari giaku gia tene kuu ni kuo ri ni ukahingiriria ino wathira gukia arora kana ni nyanya nuthu ugathigina aleza na nuthu cio tuko ugeragia sitire kinya eleza na nuthu cio tuko na no igwa rege makiuma uwa kinya mukoro waku ndari na ru yani auma na agathie ona akigwa kiariria ng'ombe ici ng'ombe nacio yani we ukira hau ukomete we ni ng'ombe arariria amweka gwikara mukoragwo nako agakorwo na gatire kuu uragetha nginya nja uraigua mamu wanyu akiuria icimbe thire kuu umuthi tondu ndiraamiona getereire muhorie tawa gathie kilomita 8 cio tuku niguo aroria ngui kurieri na gutiri utheri aca ndumaini onayo ngicomoka mba ithe ndungimuona ndumaini arariria ng'ombe we ukira hau ukomete we ukomire hau niki na mutina ria mahuti umuthi mwaria na kumwitio ng'ombe arariria ndari na ru na ringi ona ni ukimugurire gatoci karaga gwicanjie no nderega kumira guthie gucanjia ni uregire gukira we waiga ureke murare nako kaida we ndungiukira arakiuga macemania uguo ri akimwita kamwira nie ndigathirange amahikania ri akirehe ciana ithatu gutari wina ithe nongi awandu ni akuhenia mukionana waicoka mugatirithangia riu agacoka guka riu akeonania mbica yake riu the true colors ni mundu agukirio tuku agukirio tuku mukarie mutumia mukurita mugikoma kaigua agukiria ithe wa ndungu minike ukamire uguo ndakonda nyito ni wandukirie na ndakonda nyito ni gatoro uguo ni ngaragu ndirareka ngome tuthie tukari andungu kai na ithe tutiari oro riu tugiuka gukomana ona ni thaa 7 tinginyi wega ni ndahotana ndakuria ngurire ndacia njoka no aregire mole atha igire na nuthu mwathie toro thaa 7 na nuthu cia aragwita riangora muthie umutware riko athie akaiuhia irio biu na ndwiraga tondu warega akare ndi akurakara areka barakare tondu wariri agiukire na ciana ithatu leo tu yari initial plan oguo tiguo we wendete aca na reke ngwire ni maiyete arenge maiyo biu by the way ona ukiikagia mundu gacoka menya ati ni ari kana na ni gake gicagi na mwathi kwao gicagi okorwo etagwo Jeni aramwita Jeni akauga gaka ni ka last born kana ka my sister agacoka ageta mamu wanyu mami mamu wanyu haru akamwita cucu tondu gaciarirwo atari thukuru na ndirakwira ni gake aca ndagura ni gake aca na aracoka ngwira ati you are the second man in his life kuma riria aca manene first one ari college ucoka ukamenya ati the first one was a married man ona ni ahikite ari muiku ai kama gikaranga kidogo moko magitigana ngwire ara gora maya ni moru muno imagine ukenia mundu ati nduri ciana
ugacoka mwarike kuikania ugoka na ciana ithatu iko kiu gigukwira hau yes hau gigukwira hau tondu tiete wendo endete ciana kana ndungia mwitikirie na ciana no in the first place nyambira ikuhenia exactly ni mariko mangi akuhenetie ona mugika go iki wa kanitha yes mugika go iki wa kanitha by the way na aria moka makira mukaigua mara na ndiri ucio ndoi njoki ni ari mumenya njoki no ahithaga hoitire kengwire ndoi njoki ni ari kathia ni ari mumenya mukaikania mukanegero certificate akoyaga guikia yes na kamiga ati hau niho hau amiga guti mundu ngibataire kumiruta exactly mwathirukia mieri iri yes mwathie kwa gicagi ukaigua metana na mamunda mamwanyu na hau thutha ukaigua kwa era makimenyana kimwera ati na riu mwana uyu gucoka wiki ati anake ino tu ni ndire ndacoka guikara guku tondu riu ni urakihikire ri thie nake nigetha akamenya ithe nigetha riu ri thikiririe witangi-ini ngitigirwo gaka kamwe ka ndungu na thikiririe witangi-ini ai ati ndiki kindu ndaigua atia ti mwana tinari mwana nani ajiraga bio by the way na higo yakwenda you are the second man ugakira mukainuka yes ukamuria na kana he kaundu njigwe ta ndaigua horo wa mwana ukaigua kwira atiri ni nucakire wa my sister tu wa my sister na riu mami arauga ati ni anogete na my akwira riu ni wake riu ndi arakwira riu o tondu already certificate yake iko nayo certificate yake nayo weke ole ogwika ngwarakwira yes weke ole ogwika yakwira riu ri nie mwana no wakwa ko ndurakienda mwana ri it's okay yakondo kwenda ri nie ri mwana ni ngwaya mwana wakwa ona ndikwenda kamoe kindu nie ni ngota kwirerera mwana wakwa yes riu ni mukiikanite na thutha meri iri ukarigwa ati ni kumute gwika atia na nigura huthiri urekire uhiki munene ndamute riu na ugacoka uri ati na ndo nginya ndo kame maheni atia guti mundu ungegunyira guti wa ugunyeire no nyonaga hingo kiheki brother yake kira kenyua iko gicagina ndona hingo icio hari kindu kaundu kirenda kunjira gigakirio gigatumu kana ombia githi gikanywe ewe ni uhorere oro uguo ukiuga no ni ngari nene na witikira gukira gotuku yes ebio by the way gathio kamutwara rikwa kahiyo ya irio wacoka gwa kimundu kirangorota na ukarikana kirio kire nakio kio kirangorota au na ndwari na problem no ko ni akwirite mbere aza no ri muto o wakire kiro kambirie kwi ini ati ungi agikorwa henete by the way thigo icio kiingia mundu ri ndwega kumenyaga atiriri no heyumerie kaundu kangituma either mutigane kana mwa gutigana na heyumerie kaundu by the way maundu ni mareyumeria mundu akirite onamo ni wicoka kuigua no kirite uguo kaiguaga by the way mutumia urahikire ni gutunya tunyirwo ciana ukani aikenda kundu kungi agitunywo ciana mukabira kirwo ndangithie kumatithia matinekagiririe ciana cio no ndangithira na ciana no ukwara kwe yana na ciana igire ati na gukwera ndoreti atigire ciana na guku miru na ndangikwira ni tondu uria matigani na muthuri ucio nginya access ya ciana icio ndaheirwo gutikwo ci ahanire tuta mutumia utari ciana ebio by the way nake akiuga ri muturire no gwithie na mba agithamba agicoka thoko na ndo kimuona kimuruta cia wavu iguru yes muikaranie nake au ni wacoka kumenya aucho ni kumbe ni ari na ciana igiri nene ni yes mwana mwe secondary ni athomierio na kuria miru yes no tondu ahikitio ni mundu gitonga akimwira we nawe kumagia hau tondu ciana ni tawale mwone cio ciana citu ithuĩ tutitakagira ciana citu ithie ithuĩ ciana ciakwa ndirareka ithie yes no kana guku akwira we niwe wa mbere by the way mukioyana ucoka kuiguana na kuguo you are the first man in my life ni ucoka kuiguana na kuguo muthiete ringi uthoni ukaigua eto maundu kuu nyunyunyu yes masista make makiurania kana tatawe na tatawe ndwi na kiri matata ndwi mathirengia cia rivari aca ni maragia uri au ni akuigua oria ati na riu ciana iria ciaku ni uthiaga guciona koria atiriri kana ciana tata we riu ni ndeto iriku wambiriria kokoria kaiguaga kambia wetha rwimbo rwe rwitagwo ni kuranyitanire kwanyitanire tondu kiri na otherwise yes na otherwise aca ni wacoka ugatuiria by the way watuiria ukamenya atiri aigithio ni mugithi kana kimakigia twana twiri githi ni ikarite miaka 8 yes
ngwahikite no ndo ndagikwira akwiraga kuhingwa rutaga wira na ku no ndakwirire ndagikwira no ni ari ciana igiri ciena ku erwa athia tari kana akorwo ni mwana ucio ru nike kana akiri ku turgo turakiuga kwao akaga korwo ari mucie mucie kwao etaga mamu wao mami handu hamwite cucu agite form 3 agicoka thukuru akirikia form 4 na agithii nginya college kana university era mundu uma wera ni ona anyona ri nie ni mwana na ngorogo ndamutigire mucie ona ni aciari akwa maregire thie nake ni kanetie waero ni ndari mundu mwaganu ndaikite na guku githi tira mundu mugithi ngimwenda twaikania ngiona ni mundu violent era mundu ma mwezi ndahuragwo muthenya ngiuma gwake na ni ngiuma makiuga matigerekereria cia o matirekagiriria mundu atina ciana ni ngiuga ni kabandige ciana no thare muoyo wakwa kana ogakimwira gira mundu ucio ndi ndambiriria waganu ndi form 2 ngeo kana gakoo gwa cucu kwa mami yes getagwo njamba na karere ona mami ni aregire ona ndetikagira nginya goke gucera mami ni aregire nako augaga tondu riu noko kanini gwitu ndagatuire baba njiwa ageta muthuri wake wakira mundu uma etha muthuri wake tondu ti undu akiororeri wa ciana ona gutue andu marite mamu ao no etha muthuri wake gakoko muci ni gakwa uge class 6 na ni gakwa ukamwira umo tene riu ena tondu wa wendo uria ukihana ri ugakimwira ni sawa mwana tikironda mwagicoka mugagithii ukakarora ukona gaka ni kamuka vira biu ugakimwira wega riu kiria gwika mukwari na mamu wanyu ugakahura marubuku ona ndu kwenda goka goko kwenda ng'ombe na kamukwa ugakahura marubuku ndu ajiria agetaga muthuri wake agiikare uguo aikare nako ake mamu agikare na muthuri wake ugeo mutunya niki Fathiro gathimira ukona hai mundu onake ri ona ukona gwetha mbegu haha ri sa ino ndiguka gwakwa kana tuori biu okona gara atuori kana makoha kana makoha na ukamwira ugaikaraga tondu aciari hatire bata wa kumutunya mwana ucio tondu muni akugia kiehari ngeikara na muthuri wake ngeikare nako nigetha riri kamukipage mbici akamuninagira ihoru no ni uramenya okona ari ona andu anyu mangikona ri andu anyu ri no manguria makoha agirete kuu wakana twina Ngai wekaga atia urathimanaga no kiraga kairitu gaka uguo akagwitwo Njeri Njeri ukamwira ni Ngai urathimanaga ona ngigituika ati ndati bata gutwitira ati tondu na mu Nigeria ni Ngai urathimanaga ni hota mundu wa nduthi akia mu Nigeria na mu Nigeria ati mundu wa nduthi Naidi gutwitira na atige kuona tari kumenya muno kana gukira tene aja kwa jima Nigeria gukora iro ya munene marutano wa kwendia cocaine ndiramenya wake ndiki riu areka kama mundu wale wala gikuyu wanduthi wanduthi na menya kire areka no agithambira kura gwitagwo mazima man na menya mazima man kukuhanagiriria na kura gwitagwo maroi samba na mirema kuria ni ruti wagicemanĩtie na andu riu marakienda kuruta nginya nyina witeithie mamure mameble okay mameble mama Stadalone I'm telling you ni otherwise how are you niko poa hata mimi niko poa ndina kaoru na nigikotwa na weekend njega very good na otambutuko ati andore inge jamaniti na weekend iyo ri ni majirite dasho kata kana doko muthi gugeithia mono sana salimika sana na utikire na uru no gukirora iguru ugieterera uria gugugeikara tondu weekend ino ri ona mundu rajirie ni rari ndaihu yaraihira ku bani mathina Friday ndikia kirigwa atiriri
Abali na mathina Friday. Kana hii ni umawaici ko iko gicagura na gomuthi ni getha korwe na holiday. Friday gari yake agirie mutaro tana kinya hara heta 1.7. Igitonya mutaro kari kuwa tiri. Kuria bypass. Igura ma bypass. Igatonya mutaro. Igitonya mutaro na ngene ngiuma kindu gitagwo bumper. Yes. Igicomoka. Wanyita. Saturday na guari. Saturday. Agikiuma agithondekithia gari yo Saturday rucine. Agiciria athiaga na gukwa ganako. Na gukwa kundu ari anga athiete anga othoni. Ikana kindu cio uragithitwo ne agathaia na agitowero. Gucianga no ucio hihi. Agikwama. Ndoro-ini. Kwa wina ukwama wega. Agikwama. Yes. Ira na guari. Ndagikonirwo. Ndonamwira acoka magomano-ini ma. Ira ne yako. Mukone. Umwira acoka magomano-ini ma njira. Ndakonirwo ngiri 15. Leo akiwa nikakuja weekend yo ira ni ndaya ni da kwa modo tokana namo by the way in a span of very short time. Yes. Ukona hida ruri ari hida inene muno makeria tondu leo uri okoni Friday ri no igwa ni atonya mutaro Saturday ni athondekiria gari Saturday yo ni akwama ira naguo ri na githitiko gikonu macio ni maundu mokaga itagwo ugakora ati ni event cia imana thutha not event hathiri handu hena gikeno. Very unfortunate, very unfortunate. Yes. Ugacoko ikora no tuga mothe makoraga arume oru maundu mothe ni makoraga magitukora twakiuga atia maita maingi matikoraga mundu emucie ni amwiri atiriri mwiri kana mwira atiriri coka kanitha enda ujue kumsifu Mungu tondu ndakuria gikwira atiriri maundu marigithagia withika rodi rucini kwina jamu itiguo. Yes. Thika rodi rucini igeragwo ni ngari ta cigana uguo ni nyingi muno nditimakiri muno nyingi muno. Imagine mundu agakugutha na thutha na itingiro irahituka o wetuwe na hiyo by the way ni akuringa. Yes. Na akaga guikageria moko muthigari agoka muthigari akaga muge ngari kando mugaiga ngari kando ukaigwa muthigari igatiri sasa hapa hakuna kesi ucio akwira atiri ndukireke kunengere ngiri muthi ugathondekithia haha we waharura kona ni haithatu na araregere mwe ala ama sigari yako iko na insurance. Yako iko na insurance ndio acha insurance wapelekane ta imagine na ni aguzarireria vio by the way gatagati ka ngari ya ciothe ciukirire kiroko kuma tha kenda cio tukutona guo ngari ciambagie guthie Thika Road. Yes. We tha inya kana tha ithatu mundu kuria imire no amuria kamuria no wako ukaga kura atiriri we unakuja kunicheresha unajua mimi nimetoka Murang'a lao ikala Kasarani akurire Murang'a kuguthira bangaini maundu mundu endaga kurora ukeuragia ciuru ukeuria atiriri kari kiki kirathie na mbere. Imagine kuma tha kenda cio tuku mundu ucio aumire ku kana ukaigua by the way ngari ya kugutha ikurire Githumo tha mugwanja cio tuku kana Mombasa ukaigua kana iko ni ya public ukaigua yani tumetoka hiyo safari yote hii mkozi imekuja kutupata sasa hivi tumefika ni tha cigana riu hindi yo tha ithatu kana tha igiri niguo mundu ucio kuria aumire wamuria kuria aumire aumite Moyale. Yes. Akwaniria mimi nimetoka Moyale saa 7 ya usiku na nimefika sasa kupika Pangani naenda hapa Isili naenda hapa Isili ukarika gwatiriri kuri mire ri agire kuguthira mundu kwa Richard niki abe nigetha arugame na kudaga gukore Thika Road arugamire na kou nigetha agukore ni maundu mangi ndagwire nimenda kurorwo wangirogora ye mothari kari gitwikanite etoru katagaje kandu acio othe ri mundu ucio gucagura we niki na kwanja hindi arakuringa bana kugutha muno tondu mwi jamu-ini no kuria tu angiyukia bureki ate kuririkana kana akorwo hakiri tiuma ku hakiri tiuma hau ya moda akuragira itawa ndoraga itawa ndora agoria itawa kaigwa ria ngiri thawa ndoraga itawa na riu hau by the way akirehe thina. Yes. Agigwikaga ati wewe kwa nini unakanyaga gari brake rio arakuria tibera kinya gari brake niki niguo arakuria na no wakugutha akuragira itawa ukaigwa ngaraje kwa nini mata yako ni ya pesa ngapi kamera hii moja ni 6000 akora kuna kitu kama hiyo mukambaniriria ukaigwa kwera riu ri gari iko na insurance
Na yangu iko na insurance. Yes. Kwani unalipanga insurance ya kufanya nini? Hiyo ndio kazi ya insurance. Hiyo ndio kazi ya insurance. Ama kana hata kama karo mali ndo pio. Akakora mundu ni athondekere ngari yake. No akuriga. O ema odo agu okorora. Waikara maigetie ritho muno. Yes. Nuka kiranga ya kwanirira tumaundu tutari na kuria turi. Tumikosi fani tumaundu thari haria turi. No wathie no warugambia ngari handu. Wecire wambe okene. Ugakora kiguru giaku ndiri. Erutiro spare. Kana side mila marutira gacicio gaka gathe-ini matigia gicero. Matigetie gicero na marutire. Akirokoria tiriri. Bypass ngima. Yes. Bypass ngima. No ngari yakwa yarutwo kiguru. Yes. Nigiathie. Na kwaria soja. Soja akora ai mimi sijaona mtu. Hakuna mtu amekuja hapa. Hakuna mtu amekuja hapa. Muri hakuna mtu amekuja hapa kwa kweli tiriri. Pengine hata ulikuja nao kama haina. Sasa unajua ukikuja huku niambia iko hapo sasa tutajuaje kama imetolewa hapa ama ni kwingine. Na hinde hori. Heka mundu kongire kachokia ngari thutha hau. Kahinga. Yes. Kahitha. Macho mona kiguru. Ngari yaku. Wewe ukawacuthia haha thutha ukaroko nathi haha kindu kikuingiririo haha. Nekuthetwo kiundura. Kiundura. Mathire nayo. Tumaundu tungine tumaundu mundu akwenda keraga ngai atiriri. Akweheraniria. Jahanagiria tumaundu tumikozi tunini tumaundu thai na kuria turi by the way. Tumaundu funny. Tumaundu funny. Yes. Na wathie ai kariga gwatiriri hau. Kario ni. Ukarora gokona tumitino tira turagukorea tumaundu thai na kuria turi. Mara andu ni maruire. Aria mekura wathie guteithura we watarurirwo ngu ari we. O matigana mathie we. O mesawa. We Ketiza atigia nguri. Na thigo okorwaga ona no inugire kana uthio kagurengi no thiro kagurengi tondu gitiza thini meka atia ni matarura na macoka maiguithania na magaithania na maikarathi riu endo ngeikara hau mari aza ona matarai kuria kana makugurire matire na shughuli nawe yes ekwenda mundu agaikara akira atu maundu tumwe otherwise mambo ni chonjo yes kabisa